Niye jitagwo Baby T. Yes, na ningeto chef the team master. Wageni muno. Unajua unafaa kunyonyesha picha ya huo au madenge wametoboa mapua mbili. Nakwambia ulimi na mukonyo. Jioni walipatikana na topa. Alikunywa jaba juice. Manze jioni. Pale Metroville. Niye dako ekede ikarera korea kwa movie. Maundu twakuhiriria kuria turorete ri maundu ni maingi matari maringithie naona maringithio no rucacayo gutikire ndongi okay riu tuikarite uguo ri he undu urehete wari mwari mutiko inoka utwainuka tuthiku na niguo rimwe mundu amboekaga ni nyumba kai ni niguo ni ndiraikarire wega ndirakomire takana nginya ndiraigua ta ndemuiru guku maitho ni gutinda toro ngucunga wega oh man ni ndionaga ona njuga atiri ni ngahuruka rura tu hakuhi ku break thiku icio ithano ri ndeigirire hatari gukira na horie thimu mararehe thina tondu riu ri he muthuri wiho ukoragwo na gakona gake no akona gake ikona tumenya ni kei whatever it stands for eso tigwa gikuyu tumenya rito rirumagirira ki ni arakoretwo handu akiaria handu maracagithagiria mundu kuragituika riu ri ati tugukirugama naki na munene tondu ni aragiteithia andu aria mamukuhiriirie tukarigwa atiriri twita bururi kae matangi githondeka nyamu ino itagwo cayagire system ciagire tondu ti andu othe marikiheagwo indo directly ni munene milioni imwe kana igiri no ti andu othe marikiheagwo ni munene aria matangikinyira munene marithi yaku no kuria tangi cia kameme no tugithondekerwa system yagire everybody tutingirabatara handouts ona ndungibatara kuho canga na kuhotha ndungibatara maundu mau mothe tondu mundu wothe narakinyirwo riu utangihota kuona munene riu Jeremani gutire na ni Joef mafanza itume guku gutire mundu tari card kindu kia mbere gukorwo na kio mbere ni card ya health is not a joke. It's not a joke. Yes. It's not a joke. Ugo tugakiuria ruo niguo andu maroragia nduramenya mukona we ndukuheo bia riu ni roginya ruo mukorwo muaine ana unia gukwarireria aturi andu aigana thaici bururi-ini 50 million andu magakenega makuga atiri na muri mahasa ni ta 10 tutirakirega ni areka wega ni gukimateithia which is very good yangi waji koyo ngutare na access ucio ndangirwara na nakihura thimu guku tukaigua uria maica mamugomeire it's very serious na nathie thibitari ndarathondekwo ucio nake tonda na direct kiria ri contract ya Godfather ri tuguthi ate no ikoragwo gutire njira ya guthi kwega itiga kugerera he Jesu ni tuthie mwena wa Ngai wanu wewe ikaire riu twakirigwo atire ru arafu tugucoka hindi no gatuteithia tugucoka hindi ya Nyayo maziwa ya Nyayo no gatuhingura maitho ni mundu ehingura tondu ariri tondu tugikorwo ithuothe twina usawa nyamu ire ari animal kingdom gwatuikaga wanyama wote wako sawa unatiga toguo makiambiriria January tondu ni tugukorwo na nditi ya fithiri akorwo nduramenya kone yo ru no ikete ni uhene namba guku gwa kameme kana riu urietagirira twahingura Wednesday tondu riu faraci njega tutire mundu fotaga kuhurira acha uthura kuingira thi kana express eri okwenda thibitari cia korwo ci njega na wina medical cover na wina sha yaku ona ndurabatara kuhurira mundu ona ndugiaga ona ndurabatara gutanga mundu tondu if anything ni uracanga ni urarengwo riu kamutugo kau ni gaguturia andu na maria thinu true no naguo twiragwo mutheni wa Ngai aturagio ni Ngai ona maugaga atiriri nona tatha icio ngithio uteithia andu Islam omarute Islam ugathurwo no ntire mundu gaguthura uguo kiria wikaga ri ni kumahe mugate maheage tu mugate no ndukana marute go fish toro maheaga to omena don't teach them how to fish because if you do next time upgrade muturire wao matigaguthura ndukona andu aguthurwa nikio matuturia hau mundu magiturio hau nigetha magakiumira makiuge 3 term tukumwakira bara ona bara nyingi ciakagwo ithurano cia kuhiriria
Siko sigitwo hau pending. Tukiuge atia. Nikio mathia political science university. Haku. Nie ne ndakĩigua. Haya nĩguo kũrathire. Ruo ndo I'm not aware. You are not aware. Ruo na tuikarĩte o kũu rĩ. O kũu kanitha. Ndũĩ mũnene wa ICT nĩ arakĩaririe. Na rera mũnene atĩrĩ wacha niongee kidogo. Kiindia ndio agitire kiindia ni aracenjirie ruga no ni njeteire arie ruga ite ndaigua arie gikuyu aruga atiriri ate munene wacha nikwambie hawa wana Kiambu hawa watakukura na wakumagarie hawa haya mimi ndio nawajua nimekaa na wao watakukura na wakumagarie na mutungatĩri kuga akoretwo uga kũu nĩ sawa kũu nĩ kĩ kũu nĩ tutam haya araugire we nĩwe kĩrĩma oe na nĩkĩo araheo bathi nĩ arahirwo bathi what do you expect na araheo bathi arabu araheo kĩrĩa nginya arĩa marĩkuagwo na bathi ĩno rĩ maroiga atĩa nĩ marathire gwĩciria bathi nĩ ya kũmagĩra ĩrĩ magira weekend haya ndo ndo ratumakirie ni MC rurari ku event ye murataguo uriko uyu wa nwa gatundu wa kwenda gatene haya ukimurega Korosh Korosh ta imagine Korosh introduce wa Matangi ima ta makaraugire now big it up for the outgoing governor da imagine runa wale mararehetwo ruara mari hari akugiriria kuria gutagirire ri hau anga no maragurukeire to ne mamui apana he is not outgoing hata kama mlitujenga huyo hapana yeah era gwaterere na nigukwira siasa ni chafu sana kama utaki uchafu wa siasa achana na siasa enda bali riwa cio magiko uguo me swimming mahiana thamaki o maraigua wega biũ ĩni masavaivaga rĩu ũguo politics is just so dirty rĩu masavaivaga ũguo nyasi mwenye umia ule mjinga umia ule kagege umia ni Mwanjikũ tondu corona indira introduce to guo no takuga atiriri haya give it up for the most boring comedian man itake kihota kunyita kinya microphone iyo nake ni aroire eya amenyita aramwirira wacha nikwambie ndugu yangu huku ni kwangu bro wacha usikie raiga atia mnanichagua ginya bebe shefini ciranĩire ciothe mnanichagua cirokĩrire ũcio Matangi arũgamirie ũguo gathuri ũyũ ararora Korosh aramwĩra kambani usiniambukize wewe kegwire haya tutaingira rĩu na bado eke tukirorere musimu wa kuhinga mwaka no kanitha mangai kaina tuigwiriire kanitha nĩ wĩyeheranie nĩ wĩyeheranie na siasa nĩ ũtige gũthiĩ ũrĩrĩ arogu marire raia ndurahotha mutigire andu mewira hau ndongiuma thai urenda kuga wina pajama thaici wikirite kanyamu karia kamenemene getagwo te karia tukomana tura unjari ikagona thiini unjari karia no totari tocio rauga tocio oranjira wina unjari na ka G-string aroria siasa Mwanjikũ kaimwa githina ihenya atia ai mutaikaraga andu acio marahingithia ng'ondu rĩ mena karonjari na G-string marorora meteire next kohagĩrwo atage kĩndũ rigi no kĩratũ no kũingũra ũkarũgama gakoima
Ondo kugucia karurigio. Okurekia. Kana gucokia ndana thutha gakoima. Emewira. Mene ratota iria urehagirwo. Aya. Cia kiria. Reka tumetutira cia wa Jose. Haya. Wa Jose Smartwear. Rĩrĩa kũrĩ corona community ya Kolino ona magabangwo ũguo. No ĩgũbangwo. Matigabe gũkaga thoreti. No tũcambe mũno. Oi mũbĩa. Bishop mũtikana tũcambithie. Niĩ ngathiaga online. Ngathiaga kanitha online. Imagine atumia ashwa. Agũkomborwo. Mena ifini na tight. Utona tũtikiũragio mekĩrĩre. No nĩ ũgũkĩona cio ti ashwa. Shwa he ũndũ mekĩraga wega. Haũndũ megwĩkĩra smart. Mathamakanie ndĩrakwĩra niĩ ingĩthiaga ngurunga-inĩ rĩu. Ngĩthiaga kwĩhoera ngurunga-inĩ. Mena tight citarĩ na cover up. Na tumbo cut. Arathi kuoya moko ũguo ũkona ona gĩbini kĩu kĩa mũkonyo ti kĩa ira. Nĩ gĩikaru. Nginya tatu. Mundu nĩ akwendaga gatiga kuga kũrĩa arathoma. Ona tatu ti njũru to ngĩrĩra cio. No, this is how you dress when going to church. Yes. Especially when also you put that emblem. The emblem. Yeah, the emblem. When you put that one now inasema something else. We mundu kinyanĩirie ikĩro fulani nĩgetha ũgatambũrwo ũgakinya hau. Nĩ ikĩro actually. Ũkinyanĩirie ikĩro cigana ona. Arabu ũikara harĩa mbere rĩ, haũndũ ũikara wega. No arĩa maikarĩte harĩa mbere marariganĩirwo. Maraturama. Nĩ ena mũbuto. Nĩ mariganĩirwo. Na ũkomera ithiũ. Maroria tũrĩrĩkia nĩ ũcio ũngĩ ũraria next tume. Tũkũrĩkanĩire thaa 7 saa 9 bana. Mkiendelea hivi mtaongeza pesa. Oi thina nĩ mũru. Kwĩ ngui. Ngui no ũmĩre wacetigane nawe no thĩna. Tigana na atumia acio reke mambe marĩa tũchapo. Reke atumia marĩa tũchapo tigana na atumia rĩu. Tamwĩrĩrai tũchapo switi tondũ rĩrĩ tũkĩke atĩa rĩu. Twaraha premium. Na ngano nĩ tũthĩire na nĩ inyuĩ tũthĩire. Na mwĩna kanyamũ mũhuko. Of course. Ingĩra nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ira kũrarĩ mũthenya mwega. Ingĩra nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ũgũre mũtu wa ngano. Wa Raha Premium. Jose. Jose. Mũndũ no Jose. Jose. Kuda ngudu ake. Tutiere andũ ega. Nĩ Ngai watwĩgũire tha na agĩtũma twagĩre na tũkĩagĩrani. Na ona rĩngĩ watu no tũgĩthiĩ ũkamenyaga we under construction no tũrakwo. Gwĩ kũndũ tũthiaga Ngai agakũmomora agagwaka rĩngĩ. Gwata mahinda maya nĩ atũmomorete atwake rĩngĩ. Bwana tuwe sana. Ngano nĩ ũkũrĩa? Niĩ ndingĩaga kũrĩa ngano niĩ. Kabagara nĩ ũkũrĩa? Nĩ ngũrĩa kabagara ka ngima. Dawa mũkĩra karaharĩa ngima ĩno ya kabagara. No nayo cama nĩ ĩrĩkaga. Andũ mararĩa atĩ na Adrian na Kanjĩra and your sister. She loves ugali. Ukamenya no she loves. Nĩ kuona aronire mũtumia ũcio mũtharĩre ũrĩa aratara ngima. She is doing justice. Aigaga Auntie Jackie loves tea. Auntie Jackie can take tea. Yeah. Especially now. Yeah. Hey, Guka loves meat. Hey, your sister loves ugali. She's that size is very observant. And Kogidi loves life. Sa has an old car. Stacy is short. Why is he not grow? She's not growing tall. Will she ever change? But it's not a sickness. Mumpigia kuulize. Anauliza ni kama iko shida. Nawambia bana ni kukula.
Stacy agapagara. Mwanake ucio nĩ atogia, is very observant. Stacy tayo agakiuma tigana na andu. Mwere mwana wa mukira. Agapagara na beef. Ari agima. Rere. Kosa agima no isa mama no Stacy. Oni rero murarira ginya ngari-ini. Wakinyire. DCI. We didn't see that coming. Yeah, ngari-ini. Hey, that was the Stacy. Mutigagione macambiki ati tuhore mbica iria. Da mutoeta kumuonia haria wa ithakambirie. Maisha. Sarina. Eni. Stacy Sarina. Toera ke Sarina. Nice mutura. Wow. Toera ke Sarina. Wow. Koko Stacy nionagia endaga uptown ria twinake. Wewe wa kumutwara uptown. Balance. Wewe mutwara the Glee. Endaga Paxmana. Wewe mutwara Paxmana. Mwathani. Kule guko Paxmana ni kugane? Paxmana. By what? Eno kuingira kuu no is by reservation. Kule yari gari ya gakinya parking. Wow. Ginyore atwa akire tutingihotire kuma. Tabirikira gakima mwana witu tigana. Mwana, ndorire ngima kwa sana ya kafagara. Thank you muno Kafiro ngoturugira ngima ya kafagara. Ona Malin Resort. Kaini madiri dari ya gukwina Mateo nigi. Malin eno ya Naivasha. Ere ya Naivasha. Ndamiona ha mukira wa bara. Malin. Na nitugathie kwa 25. Yes. Christmas next week on Thursday. Hii ngima ya kafagara. Riu tamwirire igakima. Tabirire Stacy. Tamwirumira imwe na mukira tigana gucambia uniciana. Ona Sarina maruga ngima, Sarina yothe maruga ngima ya kafagara. Ona kyo muhokire ngari. Rĩu ngĩmenya Friday Wambui wa Gĩthũrai ũmenye kũrĩa tũkarĩa he handũ twaragwo nĩ mutha Gĩthũrai ndiraririkana nĩ handũ irima-inĩ rĩega we tũkarĩa ngima msuri twĩ kũu tuonyeshe hii Friday Maido tuko na Karaiko tuko na Dibul tuko na Team Master, tuko na Stacy, tuko na Baby T. Na kwanza nitawapatia sasa niko na gift ya mafans wangu wa this whole year. Wow. Hiyo gift nitawapelea pale Githurai. 45. Are you guys ready? Now guys, we are talking about this Friday. It is this Friday. This Friday 19th. Kuma haudu ni gweterera Davy. TV. Watoto. Atotukania. Na rĩtwa rĩithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru. Niĩ ma. Nduta magego-inĩ ma ndamathia wĩtagwo Simon. Ona ndĩronire wĩkĩrĩte kũrĩa Facebook. Nema nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũgiĩte. Magagĩcambia, agacambia mũthikabu mũnene. Baba. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ. Baba ũgĩcerera atumia arĩa angĩ. Ndũkahĩtũke wa kĩrumba. Mũnengere mũndũ ũcio arenda gwĩka nake show. Tondu Man Simon ya mugiete. Man Simon ya gia. Very. Na ndiwe niki oragia show ino tondu uraigua akiaria horo wa show ingi. Acha. Ndiwe niki twamwikire. Ginya riri muci akirithia nguku no ginya tugwete. Riu oereire. Akoerera ginya mageca. Guest aitu. Oereire njorua cia kothi. Akiuga turehaga meitu guku. Ati kauga yari meitu ya mĩcinga tene. No kira ati guku nĩ gwa guthambia. Ati uyu nĩ mũnanda wa guthambia meitu. Can you imagine? Ni ndĩraria nawe Ngai ndũgetĩkĩre mwaka ũyũ. At least. At least. Kai ũngĩhoya ũguo korere nĩ twekĩrwo nake ũyũ baba ndũgetĩkĩre. Gagakoruma gathuri ti karumani. Ati Msovas is Man Simon haiwezekani. Niĩ ndĩracokire kuona mafans handũ ndĩragũthwo makenaga. Marenda mũikare hau. Tondũ rĩu nĩ horerete mũno ndikoretwo na maũndũ maingĩ. Auga atĩ nĩ maratuĩka board. Rĩu kũraharagana. Tũrakwĩra tuge kĩũndũ kĩmwe kĩa. Ndĩrenda kũhinga mwaka ndĩ mwega. Horerete. No nĩ nyeke ngwĩre. Kona ihoya rĩakwa niĩ nyonaga mũkĩingĩrana mũno na Man Simon. Ĩyo kona ĩ. Ona mũkĩingĩrana wega nao. Dr. Manyari. Nĩtũngĩigua na gathukĩrĩ. Chuka. Niona ni dawa ya ona kabangoni. Numaga mwana kesho ni anumamu. Man Simon. Nĩ monyonaga nĩ agũteng'eragia mũno. Afu ni aruga. Afu ni aragia kile. Nĩkũruga aruga. Nĩkũruga ma. Akethie cithondeketwo na moko ma andũ. Ithondeketwo na moko ma mũthũngũ. Ndimwĩrĩga. Anathire arĩ Christmas.
Yabe tuone ta migiriri irogama. Nĩekũrũgamia maju. Nĩarogama. Nowe wona. Anyway, how are you?